na bere madomo ma uthomithia wa ure fari na coach mihango ira ikoretwo igithii na mbere wa thiku inyanya riu itanyitwo gugatirihwo muthenya wa gatano ga kiumia giki mwena wa CDF uthayagu kuni county ya Nyeri. Mathomo maya maratabanio unyitaniri na kiama kia magoro kia mubira wa magoro guku bururi-ini FKF riu ngienda tunyitanire na mwandiki witu Wanja wa Wanjiru uria uri mwena ucio kuria mihango ino irathii na mbere. Wanja, angikorwo ni uranyamukira mwaroni waku. Mwiroreri wa GTN TV na mũndũ ũgwĩtwo Snyder Wachege ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa studio na ithuĩ tũkĩrĩ horo-inĩ ya CDF gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya na nĩ kũrĩa thutha wa thikũ ikũmi maribari oro ũndũ ũmwe na manyabara nĩ makorwo makĩrĩkia mathomo mao. Nĩ maroĩ kaũndũ kanini no ĩndĩ makorwo magakorwo na wendi wa kuongerera ũgĩ makĩria kũrĩa iharo-inĩ na itanate marĩgu wakĩrora guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ ũrakĩona PA wa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Othaya nĩwe ũgwĩtwo Wambũgũ Waina na Mr. Macharia tũkĩrĩ nake haha tũkĩrĩ na ũrũgamĩrĩri wothe wa gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya tũkĩrĩ na mainstructor a kuma kũrĩa FKF tũkĩrĩ nginya na manyabara arĩa maragĩthomete ũndũ ũmwe na maribari arĩa makĩrĩ gũkũ matira tũgũkorwo tũgĩkĩrwo hihi marakĩrĩ igana na hihi nĩkĩ marakorirwo makĩgacĩrithia harĩ gũkorwo magĩthoma mathomo maya na itana rĩa marĩgu tũkwambĩrĩria na PA kana mũteithĩrĩria wa gĩcigo mbunge kĩa Othaya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Macharia agĩtwĩre hihi nĩkĩ kĩragĩtũmire makorwo magĩthagania mathomo maya na nĩkĩ meraheire harĩ mathomo maya. Karibu mũno thĩiniĩ wa ceceni ya GTN TV ũkĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe twĩre nĩ atĩa mũrakorirwo mũgĩthagania mathomo maya na nĩ atĩa mũraigua mũrĩ ta wabici ya mũmbunge. Thengiũ Wanja, wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke kau. Kwa kahinda ka thikũ ikũmi tũkoretwo na mathomo ma coaches 30 na referees 40. Ngwĩciria thĩiniĩ wa wabici itũ ya mũmbunge Wambũgũ wa Wainaina ona Wambũgũ wa Wainaina nĩ tũkoretwo tũgĩciria na nĩ tũrenda gwĩkĩrĩra mathako mũno na nĩgetha mathako magacĩre onakorwo magakĩrĩ kuo matingĩgacĩra tũtarĩ na ribari ega matingĩgacĩra tũtarĩ na kochi ciega. Koguo nĩ kwenda gũcokeria patroni witũ ngatho nĩ tondũ arĩciria rĩu okire narĩo akĩona nĩ wega twambe tũempawe coaches maheo ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire thuru rũhonge rũrĩa rũheanaga maũndũ ma mathako FKF nĩgetha tũhote gũteithia mbeũ njĩthĩ tondũ rĩrĩa na mũndũ atuĩka coaches nĩ tũyona bũrũri-inĩ kũrĩ andũ aingĩ maraigĩrĩrĩirio metha-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ coaches. Kana gũkorwo marĩ ribari na nĩ tũgũgĩtwara mathako mothaya kuma harĩa mararĩ gũthiĩ hau mbere. Njoke njuge Wanja, ngwĩciria thĩiniĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya wabici ĩno ya Wambũgũ wa Wainaina ona Wambũgũ wa Wainaina nĩyo ya mbere gwĩka ũguo na ngwĩciria nĩ tũrathiĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wanja, na hihi harĩ manyabara arĩa marakĩyumĩrĩte oro ũndũ ũmwe na makochi na maribari nĩ igana hihi marakoretwo makĩyumĩria na hihi mũrathomithagia tu o kuma taũni yothe ya kana nĩ wadi ciothe? Kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte Wanja nĩ twarorire tũkĩona tũrĩ na wodi inya gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kĩndũ gĩtagwo wĩiganania na to wĩiganania wa matũra nginya wĩiganania wa nĩa. Tũkoretwo tũgĩthomithia andũ maiganaine kuma wodi ya Cinga, wodi ya Iria-inĩ, wodi ya Mahiga na wodi ya Karĩma. Tũgacoka Wanja, thĩiniĩ wa mathako tũtirarora atĩ mwena wa andũ arũme, nĩ tũrarora nginya ladies. Koguo nĩ tũrarĩ nginya na airĩtu na tũgakena mũno tondũ nĩ marekire wega na maratũkenia. Koguo kĩ mathako tũrarora mĩena yothe ladies na mwena ũcio ũngĩ wa men. Thank you so much Mr. Macharia. Rĩu reke tũkĩaranĩrie na chairman wa NGCDF gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya agĩtũtarĩria hihi nĩkĩ akĩharĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya. Karibu sana. Thank you mũno. Wa mbere tũraharĩirie ũhoro wa gũthomithia anake na airĩtu maũndũ ma mathako ma mũbira wa magũrũ, amwe makorwo marĩ arimũ arĩa angĩ makorwo marĩ a kũrora mũbira na thago PA auga
thikũ ikũmi hĩtũku nĩ tũkoretwo na nakĩa icio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ magĩthomithio nĩ kĩama kĩnene kĩrĩa kĩrũmagĩrĩra mĩbira thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gĩtagwo FKF na arĩa marathomithagia tũrahĩtwo nĩ rũhonge rũu. Kwoguo arĩa mathoma nĩ andũ marĩ na marũa maiganu ma gũthomithia mũbira na kũrora mũbira wa magũrũ thĩ handũ hothe thĩinĩ wa Kenya. Thengi mũno Mr. Chairman, nĩ ũndũ wa kahinda reke twaranĩrie na mũthomithania wa manyabara na nĩ mũtumia, nĩ nyarari thaka mũno agĩtwĩra atĩ hihi araigua atĩa kuona nĩ aronire nyarari igĩũka gũthoma ũhoro wĩgiĩ mũbira oro ũndũ ũmwe to makoach nginya ũhoro wĩgiĩ rifari na kũrĩ nginya mũirĩtu ũrarĩ na mĩaka 17 hihi we aiguĩte atĩa hĩndĩ ya mathomo maya kwa ihinda rĩa thikũ 10. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya GTN TV kwendwo taarĩria. Thengi mũno ha marĩtwa makwa njĩtagwo Tabitha Njoroge. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkena ndĩrakena nĩ ũndũ wa kũheo opportunity kana mweke wa gũka gũthomithia marefari gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ũrĩa ũngĩ ũrangenia nĩ tũĩ maũndũ ma mũbira kana sheria cia mũbira cicenjagia oro mwaka oro mwaka. So marefari maya ndĩrarĩ na mũboti nĩ ndamabundithia sheria iria icenjetie na ũrĩa magĩrĩire tũthomithagia kuhusu technical and physical part of it. Marefari marĩa ndatiga ũthaya thaici nĩ andũ moĩ ũrĩa magĩrĩire gwĩka in terms of fitness na technical. Ndĩrarĩ na marefari very young. Kwanzia mĩaka 17 nginya mĩaka 32. Acio nĩ marefari mangĩthiĩ kĩwango nginya kĩa t-shirt teno njĩkĩrĩte ya FIFA. So adio ni adu mago tukumanyita moko tutigirene mathie kiwango icio ingi na CDF ni turamucokeria ngatho tondu marefari maya mwa maheneti mathie magetegere thamaki. Thank you muno. Thank you muno wajira mire wajira ni dagika igire gwede tutoe nyafara kana rina rifari omwe tu akoro akiwa sekondi 30 tu peke yake akoro agitura hihi marakorirwo makiigwate hede ya mathomo maya. Karibu sana. Kwa marefari jita kwa chao sugiri wa kenywa mimi ni ede nyafara kana coach na nojokeri wa mheshimiwa witu ngatho na kamete yake ni ndo agutwegirwa kiu nono njuria ndu mwetu koro kwa hota katu empower more coaches na more referees na level ishi ke maraji na bena shiu kuna ndo sokenda. Okay, hamari twaje tako Charles Kenywa kana wakasiro. Nie drama maga kitu kinyo to referee yeni ndo gamerira marefari ta chairman wao. So ithu nige kena kena toke kena kuma hari mwashi mwa witu wa bugo wa inaina ni gututhomithia turari marefari nginya ona mbere yo no tutirari educated uria turi educated thaici. So ithu we kiria kina na tungenda kana kiria turahoya ni muthenya ucio twetire ni hari muthenya twetireire wa Friday ya mweri 27 uria tukako tuki graduate. So nige kena kena tukako na ke muthenya ucio na turahoya nginya aciari tumagoka kwirorera tukiheo certificate nigetha tuthie wira uria twaheo tone wira twaheo ithu we. Thank you muno mudo gwito referee na thank you muno mudo gwito Snyder na wake kwa graduation igetanyeto gukahanika mweri 27 na mugwanja mweri uyu utanagithira niguo makoro magikirika iharo ini makoro magikirutithia taranda ciao oro ndo mwana certificate ciao wira kuma guko mucio wa iheo na taranda tugakimedithiria maundo mega oro ndo mwa tugagicokeria mubuge wa gicigo bunge kia uthaya mudo gwito wa bugo ina ina gatho cia manya ni gukoro agikiruboya beo jithe na jiranene na andu ni haji TNTV de horinya ya CDF guko gicigo ni buke kia uthaya kaunti ni anyire ngitowaja wa wajiro mwaro ni gwaku studio mudo gwito Snyder.